Ya tukimenye ukire upande gani no twire kiria muria mwatukiria ku kwanyu na no ko kwimiena yurite wega sana pio by the way tatwirei no twende kumenya uria gugiikaire we kiharo ri ukange maiha tuhakanite na kage mamwe muhakanite na kage ma na mathio ya okay koguo ithui andu matu taru wigwa mathio ni ranyanyihio menye ni ithui irira kuongererwa andu no matinirio kiharo mongongererwo mathio ya kiharo ni nene kiharo ni nene muno ayo gutinio maya meri no mathia ni nini okay ona kage ma ndina namba nene kage ma ni athira ona kage magane anyanyihagi ni yari ongererwo andu icio nithio mai gutuhinyiriria kage ma mathia kungituika ati nikio nyuni mwaria marenda kwa turenda kuongererwo IBC ni mihakaine ini moke matuge twire tukona ici na igiri kana mugayo riu no tirenda tutiendaga muno kugayo ni wodi etwarwo constituency mume kwanyu I mean county baterenda guthama riu wageri ko ni ta mundu akiri ko guthi gwetha services mathia no na riu ringi uguthi town area ikuraihu tondu riu we haha kamuthiaini koguo mathio aiha tureganitira mathio ya na kangema na kumutingiatorwo mukorokeria mukoro kiharo kiharo b guturenda kana rwa kiharo apa kiharo nigo turenda okay kwina kahuro kena ukianda kahuro gatuo ka constituency ne kiharo ikaria mwena okay nigo turenda tiki kana ndende ne agwetire ne mo ifakira horo cio no ukiuria no kangema no gutware ungiuka tiaraihu ekore ndo ndiete ninyaga tuguiku ku ithioro nyingi muno na tugundire mathio ya cio ikuria yari ku no ithioro ndonaga ndira tene mathio ya gatu no ndikio okonda hitie ni magututeithiriria nigetha magitwire niguo tuna mbia ona magitwaragiria tuna ciringi 300 tuna ciringi 100 rimwe na tuna bonus ya ciringi 10,000 haya thini wa M-Pesa pay bill ni huthu muno makiria account ni mogekira ndemwa K na haya ni 137171 watuma ciringi ciaku 99 ni 99 Kenyan shillings 137171 account ni gwikira ndemwa K na ciringi ciaku ni 99 nikyo asuthithia ni maitho mitindo na kile gwera kunenehia namba ici no mewe na macicio aje tithira wa baitho gwera ngukire yasha matiga gikoje thu andu heo gitio tondu turi haga kuona yes enyu mukiona indo nene asa utire tuona wota inyu turi haga kuona no na meya mundu na macicio ri atigagirwo ona tiga gwitigirwo ngenda kumunyarire ta meherie koja nwe hema tona biu kuri mundu nikiria no ndo amakome na majaro matige tukane kiona mari majaro ni kuri mundu kana ngogosi ikire murimu wa jaro we akage uge makome madagitari okay he mekiraga ni undu wa maundu matiganite no madagitari ko jadora me short sighted na long sighted acio hau nikiria ni thina ni uko iki nyiri utheri ugia ni utheri mwingi too much light nyanyihia kiria ndedaga nduma nyama itho bakomedaga nduma wera gatuba kidogo Ndio ugatongerwa theri we ndiere ndugu no theri kandu marahukite ni muthe maragire gukira no ciro ndirona haha aroiga atiriri ciro kubwa Sinza. Good morning professor gethiria ruda girl aroiga Naivasha watching mitambo iko sawa nako igatuge na muthenya mwega vio Martin Karugwa Kagwathi aroiga good morning akajira ndemo arahurire nyina wa kiratia kamungu namba ya mara mekuria Kagwathi niguo Juma ni mukiru ndokitire tene no ni mukiru Anthony Gacunga ndakiri kuo kiga Dr. Who kakiga ne kumuno makiria Dr. Nonsizi good morning geithia professor muno na ugeithie Samuel Kihara Chiamani wa Kikuyu na Esther Castro me na Ivasha Philip kama wazi mandakiri hali stage ya Duthi one can stage hali Zimmerman Winnie ekure mwana wa Embu niko tuned in kabisa na mundu gwitwo Mary Hector ekia Mwangi kia muri gaturi
Kiamuri gaturi ucio no agwitå atä Kameme hector nä cabiki witå nä arahukaga tene mä rä ndakoragwo haraihu na haitå no ndä må tå me akä rä kwambata kä rä 50 na nduthi ti haraihu nä handå angä thiä magå rå korwo nä tene twathiaga magå rå ti handå haraihu må no nakä gä canga kä a mami ekuo aiga nä ara watch live na må ndå gwä two John Mags na Paxson Shege wa Ngunya onake e må tambo-inä na må ndå gwä two Teacher Jenkins wakwa Ben twä hamwe må no makä ria na Charity Jerry ndakä rä kå rä mwena wa Maua Town no marachana kana maua kä maua no tå ire andå matahutä tio nä tax nä acio acio matirahutia rĩu ĩyo nĩ gũthiĩ kũhingĩrĩria ngari ya mĩraa bara nĩgetha ũtare wamũira mĩraa ĩtirĩtie igoti ndĩgĩbuthire ndĩthũkire yes sure mĩraa nĩ ĩthũkire acio rĩu rĩ avocado nĩcio ciĩna thĩna haha Mũrang'a rĩ ndiũĩ kana marenda gũtua andũ a Mũrang'a mathigini biũ mũkũragia kĩ kwanyu ndũĩ Moi nĩwe wambĩrĩirie gwitũ no kurakũra makorobia macio nĩ kurakũra kahũa gwitũ mũno rĩu no gwa kahũa karĩ okuo kahũa gekuo gwitũ gũtirĩ macani by the way gwitũ nĩ kahũa makorobia macio mekuo marĩa mathaka nyona kahũa karĩ gũtua karĩ easy gũtua kwĩ macani wa macani ndikwaria mũno no kũringana na ũrĩa mainamagĩrĩra rĩ atĩ anga Masani nyona me marito. Masani nĩ maritũ atĩ njua nĩ merĩra kĩ? Merĩra kamũrũri. Poli araugĩte nĩ merĩra kuna ndamwĩra kuna nĩ rwĩmbo. Ona ndũĩ merĩra kuna ũcio ti Poli. Aya nĩ merĩra mũrũri. Mũrũri. Ũgĩthiaga ũgĩkaga ũguo. Anjua ndũkoguo Masani me wĩra. Nyona me hinya. Kahũa rĩ thĩna warĩo kũgotora kĩhũa ndũkũrĩhwo. Rĩu ũcio nĩ warĩ thĩna. No kahũa rĩu nĩ twakarĩaga. Yeni. Karĩa keru. Ũmenye karĩ na igunyũ. Asa. Tigothe no karĩa kaingĩ. Koguo rĩ andũ a Maua matikinyĩrĩirwo andũ a mĩraa acio matikinyĩrĩirwo nĩ magoti makoma haha Mũrang'a makomete Mũrang'a nao marakorire arĩa andũ walikuta wenyeji moke matũhandĩre mĩkorobia hau yao yakora tũmarĩhage igoti no nĩ kũru tondũ na rĩu nginya e-Citizen kũ replace gĩbandĩ nĩ magana marongereirwo matatu birth certificate passport nĩ woire niĩ no mengona ĩrĩa ngũrũ oru wathi kũrindiu rĩu nĩ kũrindiu nĩ kuoya njerũ rĩu na ya page nĩ yongereirwo 9,000 rĩu andũ ndĩrenda nĩgetha tũratherire tũkerwo atĩrĩrĩ nĩ mwendwo mũthiĩ na nja na mũrute wĩra na nja nĩ tũramũtũma nĩ tũramũ export ndĩrona mutha nake nĩ arutĩire andũ internship marakora gũtirĩ internship mutha ũyũ ũmwe rĩu nĩ tũrerwo nĩ tũrabatara gũthiĩ no mwana ũyũ ũngĩ naguo mũkaritũ nĩ ta mũndũ arakwĩra atĩrĩ nĩ ndĩngwendete na ndĩrenda ũthereme no mwena ũyũ akũritũhĩirie maũndũ nĩ ũragũthiĩra rĩu ta njĩra passport yekĩrwo 9,000 passport ĩrĩa ĩte 10,000 karĩkĩo iragaga who knows tatĩ nĩ ũkuona tha icio ikuoneka ita ici nĩ ikuoneka tha icio gũtigwo kwĩna backrogo gũtigũkorwo nayo mutha nake akwendera andũ intani aramatwaraga kũmutha marakinya kambuni ĩramera o no gũkũ aca nĩ mutha ũtaiguĩte wega atiriri na nĩ minister ũmenye no me mutha nĩ minister yes a whole one ũrithia andũ kĩrĩio nĩ kĩ mutha kamugu nĩ amjui jokes kuna jokes zenye si mzuri hakuna jokes kwani amjui jokes kuna jokes na jokes kwani amjui jokes siamira usiakire we tiga ketera therera na maguta maria ni marendio maria moru aganekio thoko aganekio immunity gwite uguo kiraigua mundu akirwara homa uguo makana kwa na nginya kaigua nginya riwa ndirasira nginya mahuri riwa rirathiĩ rĩratukana maguta marĩa mendari cikagucania Askari tu na makiro. Ithuĩ twĩ cuma. What is it? Haha ndũngĩthiĩ ũiguaga bakiri. Tuliambiwa something has to kill you in this country. Either way. No kuga. Mutho ũcio.
Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiri na ngonyitoge ni ororinga gikorwo ni ndwanyitanira na ithwe guku ni gwa Kameme TV muthengi wa rurire mundu gitwi nginya tacu na Ivasha no kono wachererwo kidogo uranjira ngwara hwe time Ivasha team Ivasha yothe na gwithirina on season na tena hau ni aragwatirie hoba na telecommunications mundu gwitwo on season ni aragwatirie mundu gwitwi nginya tacu hoba. Aya, atisade mwari pre-wedding yake Fakinyozi. Na ugitumwo ngeithi nyingi uhiki ni wa mweri emwe mweri wa kana. Thegio, ucio no nginya tuge turie mucere. Toro kiu no ke tungiuma na kioko. Na gekefa kiume na mundu. Okay, tuna kijana mwalimu thiini wa studio cito. Na no tukorwo tugitithania nake thiini wa ikere kariri nginya ciegere thaa imwe thie na mbere na kunyitanira na ithwe ni amu tugaga maitho marona na makire nduiriro. Kijana mwalimu, karibu sana. Asante sana. Ndio kuo. Uga kare muhuna kare ime stihana. Itingihana na. Riu gakwa gatikire na ime. Otene. Otene. Ni tondu nayo nyumba na nyumba itire managira. Ona utire mukanye kanyagireri. Abana. Riu ri no ageithio. No cio. Kameme wa Texas. Kinyozi aria hare 87 mena wa irimu hau. Na no ageithio ni Gerard Karoki aria hare Bottles Lounge. No arakendia 24 hours. Na no ageithio ni Kawaya. Jenga Kawaya hare Rironi. Na wanyoika wa kungundakire hare Kakamega. Wamukire icio ciothe. Ajira no akunguna nduta. No akunguna nduta. No kunguna nduta. No wega. Kuria diaspora. By the way mameta diaspora. Kuria kwa mureni. Kuma na ikuru gwa batogu ri. Magweta diaspora. Ta kiria nene. Tondu riu guku ni gukiri Mount Kenya, gukiri maini. Kuria kungi maugaga ni diaspora. Kokora diaspora. Na diaspora. Vanyitiri yoro ugo bwera. Vanyitiri yo. Na kwina gikuyu kingi gukira nginya kire ki Mount Kenya. Na ku? Ini. No na hali alamu kuria kuri magwaru. Hali gweta ko mpeketoni. Mundu aheo gakatoni. Wi kuyu kingi gukira nginya guku kungi. Ko akiri musi. Ko ni musi ungi. Ndwe moge kuyu hali hothe turi. Twi home. Ko berema. No me ajoega mugo tiga tuhitanagiria guku Central ri. Andu aria mathiete ogeni ri neingi makoro mena friendship njega muno na makuanaga magathi na ritwa. Yes, ugakora gwi kundu taru kahuho ni kundu kuingi muno kahuho nginya no ukore America gwi kahuho na hari tivale mathiete na ritwa kiamba na ngeza na Rironi kiamba Rironi ogo tondu ni gwitana metana giko kiria ki diaspora ni kiendaina muno aria metanaga mirura ni amehaha Murang'a na Nyeri. Uingiraga Rwanda hathi gwitia soda ri ukaigua mundu uri urakwenderia soda agikunengera soda akoria na hau Wanjiro mai maria ngwetirie ri ukamenya wi mujie ukamenya kae njukire ku uko ni wega hindi atukumagara na ithu turi mugiku ni mundu murathime mugiku ti wa kuheo ti mundu wa kuheo ni mundu wa guthie gwetha tijara ru tungumania nake mwathani akamurathima na nona riu nayo thirikari iraruta tu njara ruhe guku tatiga tugukinya icio tondu mundu ani kugia kana ri tatobire na ici cia by the way mutaratara uyu wa Linda Mama thiini wa ngatheti ya People Daily karatathi kana ba imwe ni twambiririe na ici ni tondu kwi hindi mutaratara uyu arutaga wira wega muno makiria ona tutiretangaga ona ndiraigua wira stress I mean ithu arume no that is kwega ati turerohoroigie ati why expectant mothers are on their own na tukakirwo for the last 12 months ati guthivitari mathivitari matiamukirite mbeca iria makoretwo makihuthira rungu rwa mutaratara uyu na ungihiuka karatathi ka namba 4 ndeto ino ni ukuona ni tabuketio na njira ndaya na kijana mwalimu kuratuika ati thirikari ina thiri utanyihire bilioni 3.1 na iria cikoretwo menaguo rungu rwa mutaratara wa Linda Mama na koguo riu no nginya makorwo makiriha mbeca ici in 16 days okorwo ti uguo mutaratara uyu uthinikane kaimana riu he undu twekire
especially uhoro wa kugia ciana. Uhoro uyu ni covered ni NHIF. No umenye kuri andu aingi matakoragwo na NHIF. Na magikirwa atiriri we wona wamenya no wohandari ukaguthuka haria ukeyandikithia rinda mama nigetha ugithi kuohoka mwana kana ugithi kugiheo mwana ri ukarihirwo ugakorwo we nduri kindu urariha. Na ni program irarutaga wira ona ndwa mena NHIF matigatiranagira nayo marathia makoyo rinda to ni uramenya no ri ni huthu ndiri na mibango mingi no kuihuria hatiri kindu urariha wathirukira ati ohure NHIF no muhako ririkane kuriha matano maku mweri no riu ino ri ni uguo we bata ni wiyandikithia uheo gakadi uthiage clinic na wona hakinya haria hakuheo mwana ri no guthii ugathi thibitari ya public yaku nawe ugathi ugakiheo mwana na ni irarutaga wira mwega muno ni teithitie andu aingi muno especially kuria rural areas andu aria matari na mbeca icio 500 mangiyandikithia NHIF no riu he handu hakinyite thirikari nayo tondu ni yagirirwo ni kuneana mbeca equivalent tondu atumia aya ni mokana ni maheo ciana ni mahuthira facility ni mahuthira mbeca mbeca icio ciagiriirwo ni gucokio ni Ministry of Health through Linda mama 3.1 billion ndukauga ni mbeca nini ni bia nyingi icio ni mbeca cingirugamira kaunti ngima na ruthina wa ori ati for the last 12 months mwaka mugima mbeca icio itigoretwo ikirekererio na rimwe niho wiuragia atiriri ona korwo ni gwagithuranirwo na gugikigia thirikari ya Ruto na Gachagua ri sometimes nao ni marafail ona korwo ni marakiuga marenjire irima riri marahuthira tiri ucio guthika irima riri ringi na marakiona ta meka genius marenjire irima marenja urari na irima urenja irima ringi nigetha uhuthire tiri ucio guthika irima riri no ru marenda gutua ni genius ni oge muno guku ati to ni marahotire kuhuthira tiri wa irima riria marenjire guthika riri tondu marathire marakomba eurobond imwe iri he eurobond iri ingi so what's genius about that hakuna atire na marugame ngari iguru riu matwire riu ithui turutete wira tutire hatikaini ya mathiri na hindi yo kinya ria wakomba ri ina goro gukira ria yakombetwo mbere tondu rates icio cia interest ni itiganite so na ndungihota ona kunengera na Linda mama na to ici ona basari mathakineanite ndirarekereria no riu ino ri no miere mautu na riu twi half term maigwe mena thina ni tondu taru health actually health ni ndwairwo kurwo ukiruru na njira ni tondu ona health na githomo ri si haria katiba-ini haria tugaga we the people ithuĩ andũ nĩ ithuĩ tweyoera katiba ĩno ĩtuĩke katiba itũ mũndũ wothe ena right ya gũthondekwo atekũrĩha ena right ya gĩthomo atekũrĩha tondu indo icio ci provide nĩ thirikari maĩ atekũrĩha security atekũrĩha na tukari ũhoro wa nginya nyũmba atekũrĩha no rĩu tũrakorire atĩrĩrĩ nyũmba rĩu andũ arĩa me mũcara-inĩ you know it's discriminative andũ arĩa me mũcara-inĩ matikoretwo me harĩa marĩ nĩo maraka nyũmba nĩo marakĩra andũ mirioni anga cigana nyũmba so arabu ũkarigwo atĩrĩrĩ cirakwo public land nĩkendio na nĩkendio so how will you sell them rĩu rĩ o tũgĩethagira Raila Gĩturwa kũrĩa ũguo ĩyu-rĩ nimeke mituki ha nayo nĩ ta gũteo thaha rĩ no ũhoro wa health no mũhaka ũrorwo na hau ti tafadhali rĩu rĩ tuimĩte nĩ aya tondũ ithuĩ nĩ tweyoeire gatiba ya 2010 tukiuga we the people na nĩ ithuĩ twĩna hinya ũrĩa mũingĩ mũno makĩria harĩa rũgongo tondũ na andũ mekĩra tũbuti twerũ rĩ twerwo ũhoro wĩgiĩ medics nĩ marakorirwo nao makĩgwa bara na marakorwo nĩ amemba kũrĩa gwa KMPDU marakorirwo makĩrũrũngana nja wa ministry ya health headquarter na maracokire mathiĩ nginya kũrĩa thĩinĩ wa mbunge na karathi ka namba 12 tweno nĩ tabũrũkĩtio na njĩra ndai kana ndaya njarie kidogo nĩ tondũ nĩũkũririkana nĩ gũkoretwo kwĩna warĩ mwarĩ na hena gĩcanjama gĩkoretwo kuo igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ona marauga atĩrĩrĩ hĩndĩ merĩga kũgoma rĩ he ũmwe wao arathirwo nĩ thigari
na agikua na nikio ruma ari na mugomo uyu wa ira ona secretary wao githĩ ndakire kũrĩa kĩrĩa thibitari akĩamũkĩra ũrigitani atũngĩtio tiangasi ya kĩongo rĩu rĩ tondũ mathiĩ kũgoma rĩ nacio thirikari nĩ thigari nĩ overzealous makoya tiangas makoya rithathi na ndatigĩrĩire demonstrations rĩ kana mĩgomo rĩ nĩ mĩtĩkĩrie picketing nĩ njĩtĩkĩrie gũtwara memorandum ta iria tũrandĩka kũrĩa Kiambu nĩ twatwarĩire ĩmwe mũrũngarũ the speaker wa Kiambu tondũ rĩu mĩgũnda nayo nĩ ĩgiĩte andũ kũrĩa nginya mũgũnda agricultural ũtarĩ no kũrĩma ũrĩmaga ndũgĩakĩte ona korwo no makĩrĩhia commercial makauga nĩ ũkũrĩhĩra land rates na mĩgũnda ĩno nĩyo yarũagĩrwo nĩ aguka na aguka wa aguka nĩgetha magĩcokerio mĩgũnda ĩrĩa matunyĩtwo nĩ mũthũngũ na mũbea na ndĩrona nginya bill ĩyo nĩ mũratwarire thĩinĩ wa National Assembly petition icio cioroga tondũ rĩrĩ no mũhaka tũthikĩrĩrio tondũ National Assembly National Parliament nĩ yahĩtũkirie atĩ ona freehold ĩyo agricultural land no ĩrĩhio land rates na andũ a Kiambu andũ a Kajiado makĩdomesticate makĩmĩrehe kũrĩa thĩinĩ wa county rĩu no mũhaka petition ici cikĩrathire tondũ honestly kĩhumo kũrĩa Mũrang'a rĩ na no gũkĩrĩma ũrakĩrĩma rĩ ũngĩrĩhĩra land rates ate na nĩ freehold na haha nĩ harĩa ta gwitũ Kiambu mĩgũnda nĩ mĩnini mũno ukoraga twina twea tondu migunda ni yakĩgayanirwo we nĩ ũkĩte mũciĩ na wakĩonire ũrĩa haigana riu hau ri tũngĩkĩgayana na sanzi cia mwarimu ri na iritu a mwarimu ri ona he kĩndũ mũndũ agĩtigia kĩrĩ 40 by 20 ucoke wĩrwo nĩ ũkũrĩhĩra no mokire igũrũ mũgayane riu mũndũ riu ona nĩ wakĩororete na igũrũ tondũ gũthi mwena ndwĩhota ũgerwa wewe ngoroba ya gatatũ ũrĩkia yaku no mĩake wega tondũ heno ngoroba wĩharĩirie kwambata ũguo noguo tũngĩka tũcoke twĩrwo nĩ tũkũrĩhĩra riu rĩ nĩkĩo petition ici iroka riu nao ndagĩtarĩ rĩ mara petition atĩrĩrĩ tũtingĩkĩhũragwo tũgĩthiĩ gũcirĩrĩra rights citũ tondũ mũrĩka kwĩna andũ matũrĩte main turns na marenda na matirĩ mandĩkwo wĩra kwĩ andũ matarĩ ma promote na nĩ kwa agriirwo na reke ngwĩre ta rĩu ndĩronire nĩ tũkwaragia na Zaka Haja atĩ mwarimũ ũrarĩhwo 10,000 mwarimũ mweri tũtiraria ũhoro wa mũthenya mweri mwarimũ ũyũ mwarimũ ũrĩa arutaga wĩra mũnene rĩu akora atĩrĩ nao interns aya rĩ ũmenye matirĩhagwo mbeca nyingĩ urakora mundu ararĩhwo 10,000 20,000 handũ ha mundu angĩingĩrĩte thĩinĩ wa payroll ona kabo kĩrengagwo housing levy na iria ingĩ no at least wĩna mũcara nĩ marorwo na andũ aya rĩ no tũra expect atĩrĩrĩ twatwara mama ũyũ Linda mama under program ya Linda mama rĩ tũmakore twathiĩ ithuĩ na ithuĩ tũmakore na matũtangĩkĩre wega matarĩ na stress na hĩndĩ ĩyo menya after covid rĩ effect cia covid rĩ nĩ hĩndĩ rĩu tũracimenya nĩ hĩndĩ tũramenya kũrĩ andũ matigĩirwo mathĩna gĩthũri-inĩ kũrĩ andũ matigĩirwo mathĩna higo-inĩ kũrĩ andũ matigĩirwo mathĩna mangĩ ngũrani nĩ ũndũ wa covid tondũ nayo covid ya kũnyita nĩ yahũraga immunity na njĩra nene arĩa mahonokire makĩaga gũpass rĩ marĩ na mĩrimũ matigĩirwo na andũ acio othe no marĩthiaku marabatara ũrigitani na nĩ marabatara ũrigitani tũcoke rĩu haha rĩ ndagĩtarĩ ona to handũ hakwo kĩma promote na kũmaandĩka wĩra arĩa magĩrĩirwo nĩ kwandĩkwo rĩ tũkoraga amwe arĩa angĩ tũkĩhũraga no menya nĩ maragoma meheanĩte thikũ anga 6 nĩ maheanĩte notice ya mũgomo wao koguo nĩ magĩkũrorwo na ihenya nĩ ndionire petition ya mwĩkĩrwo na njĩra njega mũno kũrĩa bunge na kũragĩtuĩka ndeto ĩyo na kũmĩca arerwo aheane mũhera arute ahoe thĩnjo na kũmĩca atanamba gũbuta ndithi rĩ tamba gũbuta ndithi nĩ ambe arute thĩnjo nĩ ambe apologize na macoke matuĩrie nĩkĩ gwathire tondũ thigari ici nĩ ciagĩrĩire nĩ gũkorwo ikĩoerwo makinya ma kĩwatho ma atĩ mutiekire nĩ mahũthĩrire excessive force mahũthĩrire hinya mũkĩru korwo nĩ maandamano marĩa maitũ ma siasa rĩ nacio nĩ ũndũ ũngĩ no marigitanire no rĩu maya marigitani na marĩa kũguraria ũmwe wa Union Secretary General ũgwĩtwo Atela na kĩrũ gĩgwĩtwo ĩyo ndogo ya kũruta maithori nĩ ndeto ya gĩokorwo kĩrorwo mũno makĩria tũthikana namba 5 tondũ maguta no tũrakĩria
kurerwo atiriri na unyite wega biũ makiria ya muno karatathi kana namba 5 turerwo horo igie maguta maria merega gukorwo magiuka na tukirwo ti mega no mahuthirirwo guthondeka irio cia ng'ombe kana cia mahiũ ati maguta maya riu is now being sold to manufacturers maya riu ni marendio ni manufacturers na kuragituika atiriri na ni KNTC marathiite officials marathiite mbere ya committee ya bunge nere tongoragio ni mundu gwitwo James Gakuya maraugire maguta maya riu ni maroneka ni marekereirio na no menya otogo ndoiga tweretwo ni mega na production of animal feeds not for human consumption. Ona maratuika content ya moya magutari iguru gukira area recommended na almost 0.5%. Ko tutiagirio no gukorwo tukimahũthĩra na riu he handu he gukinya yo na tondu ni ndaigua mwaria na nonsense na mauga riu twanyuire cukari wina makiri koguo maguta maya matingitumakia, but this is not a joke. Tondu maguta maya ri it's not fit for human consumption. Ukigaiwa kindu kieru giki gitiagirio no kurio ni andu ogo tikiega gitiagirio na riu ndikiwe kana andu tukwanjia kwamba gutherukia indo macokie Malaysia maguta macio nigetha maguta maya magikorwo makiehera thiini wa thoko kana matwarwo kuria megutwarwo magithondeka irio cia ng'ombe na hingo ciothe KEBS ni maturetaga down. Namba imwe tariu guku Mount Kenya turatwiragwo kwina njohi cia ibango iria iroraga andu na nima ni iroragire ki ati ni kwirwo turerwo ni iroraga mundu ni areyonera ni ureyoneire tondu ona urakire mathiko kuria kwa iguru nigetha akauga irabu ciothe license ni arivoku ri which was illegal anyway. No ni tondu andu ni marekate ni marate mioyo yao na KEBS ho nigethe turorere iturorere kana kiria turaria kana kiria turanyua kana kiria turahuthira ginya transport iria turahuthira na maundu mothe ati ni magirire for human consumption. Na wadu wa construction authority magagiturorera na wadu wa bara NTSA magagiturorera nigetha riri mundu uyu akorwo safe. Riu ithuĩ tukuagira miena yothe tutire hari atu ugithi kwihutiriria kindu gia kuria ni kiuru maguta ma kuruga sukari wa kunyua ni muru na ni undu wa corruption. No muri atiriri bunge tondu nio aturugamiriri ni undu wa representation nio atuteteri tondu wa jikuri riu ni akiagite muteteri agikorwo he mundu urenda gwitongia na maguta maya ari mundu ucio kuoyerwo makinya mariko make watho na ni atia mareka nigetha maguta maria tondu he handu mahingiritwo na makerwo ti mega ri either mathukio kana macoke kuria maimite ri no uyu uraheanire rutha nigetha mekete atuhe the truth of the matter. Sure tugo tukiatira na kende tu eno ega no mwire ndakahathiururuke tondu ringi ri tugwenda kinde tukihinyo ndeto kihinyo ndimokaga magathiururuka uhoro tukumuhunga tuigue ni atia Mudavadi nake ka arakihuruka Mudavadi ni ndirona no arathi atathi kana namba 2 ri Mudavadi riu no otwikite ni urethera baba giti no urathiururuka mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa ukorwo akiguithia ma president ati Raila Odinga niwe mwagĩrĩru mũno makiria gukorwo akiyukia giturwa kiu kia chairman wa kuria kwa African Union na he kiuria turanagia twacemania na thuri meho kuria kwa Gerard tukorania atiriri giturwa gigi tondu ni kiri qualifications ri Raila ni qualified tukorania atiriri kana hii ni thaharateo nduyo kwirirwo ti kunengerwo gukarutwo wira ugacoka wirwo atiriri ni urahotirwo na kura ta Kidiki ekirwo campaign niwe wari most qualified abracadabra iria twekirwo kuria Jubilee kuria Witsa ati tigiti riu uraheana kuringana na uria turaigua kuria ngiraũ waro atithia guthie mundu na macicio riu kijana wa mwalimu akerwo atiriri we nduri qualified ukaruta macicio kana utigane na kiria iyo niyo abracadabra riu no korwo nake Raila ni arekirwo abracadabra na giki ni kiria tuga ngetikia ndaciona tondu ni ana thathayo
na iturwa iria nerirwo cikaga tiga kiria kia infrastructure aheirwo ni president Uhuru kou Africa Union riu arero ni gutuika chairman wa Africa Union Commission na ha muthuri wirore tondu wanahenio mbere ri ari ata gukora ni thahora ate wa 27 ni athage karata gake wega uthage karata gaku wega riu igoti na rio ri karata iko kana namba igire ri Rĩugire andũ arĩa tũrĩ gũkorwo tũkĩandĩka wĩra akoya gũteithĩria kĩrĩa ikorwo ta igoti Revenue Service Assistant kũrĩa KRA gwa KRA mararĩ 1,400 atĩ nĩ mũgarũ na gatiba nĩ unconstitutional marerirwo atĩrĩrĩ aingĩ ao mararĩ Agĩkũyũ na Kalenjin na tagwa commissioner maraimete aroete andu constituency yake andu othe kuu uyu wagwa KRA agathie kumahe wira riu arakirwo atiriri maundu maya kana recruitment ino ni unconstitutional na he handu ndironete katuni ka gatheti fulani no ti ya guku karauga gatiriri ungithi kuria Europe makuragia ni qualifications iriko wina cio ni certificate iriko wina cio nigetha makuhe wira wathi America makuragia atiriri ni ugi uriko wina guo skills etondo ona guku tukiandikana ni twagirirwo ni korora skill set tako private sector ni uragio guo niki ungiturehere gigugituma tuthukume kana tucenjie murutire wito wa wira no riu katuni o kauga guku Africa ri uragio atiriri no wa gutuma watumono watumono nikiu mokaniza no wa gutuma riu no muhaka ogweteritwa fulani nigetha uthikiririo ndetweno nĩ kubatara riu ndungimenya kana moirwo na qualification tondu mundu aingira handu aroya andu gicagi kigima ngathingagira andu othe agikira nginya aria matari qualified ndamaheithia wira kuheithia andu wira ti uru no wagirirwo ni uheithie mundu kuringana na procedure mukamba mukarumirira ni tari he thimu ndiraigua irahurwo we wona ugikorwo we CEO wa parastato kana wi chairman wa parastato ri na kwina tender yagirie ni kuheanwo nituge ni gugiaka muragiaka ri ukahurirwo gathimu kerwo atiriri contractor ya ukuhuthira ni ngania riu yo karoro kona atiri tondu he procedure iria tuhuthagira nigetha tu procure services ici ina nikio tukiri na procurement law riu urendwo ndukarumirire nigetha uhe mundu no kerwo atiriri na mundu ucio araherite make sure no eheria andu a uhuru kwiragwo thirikari kwina andu a uhuru na makeherio nigetha andu a thirikari njeru ya shareholders magiuke riu ukarigwo atiriri ukuheana wira kana ukurumirira procurement waga kurumirira procurement ri nake ODPP ri na DCI ri ni mukonana na haria thutha kate rumirira procedure you people must be very careful no muhamurumirira procedure ile agirire tondu thirikari nayo ndirariganirwo after no yathirari tondu ndi ugitura ni gaturirikania iyo ngigithe ndigagiuka yoe fairo na iririkane to maundu tutu nerore koguo undu uria mwega ona utekwirwo ni ugatwarwo igoti-ini undu uria mwega ni kurumirira procedure angikorwo procurement ye kwagirirwo ni gutwarwo yanĩrĩrwo ngathĩti-inĩ kana ĩkĩrwo poto-inĩ nĩgetha andũ marehe nĩgetha muethe West Bidder wetiga kwĩrwo atĩ ĩno contract heng'ania automatically nĩ ndeto gũthiĩ na mbere na gũgĩthomera makĩria ndĩrona ĩtambũrũkĩtio haha karatathi-inĩ ka namba 2 nĩ ngwenda tũrũge karatathi-inĩ ka namba 7 no mbere nene nĩ wega ngũririkania atĩ ndĩna mbeca ciringi 300 kana 100 mbia iria gũkorwo ũkĩhotanĩra tũkĩrĩkĩrĩrĩkĩreka rĩrĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 account nĩ mwandĩkende mwakei 99 nĩguo ũtuĩke mũhotani nĩ paybill ya 137171 account nĩ mwandĩkende mwakei 99 tu wĩhotanĩre itha 100 300 kana 10,000 cia bonathi otamerithĩtie ndarĩ agĩtiga kũhanda karatathi ka namba 7 ndĩrona president nĩ arakorirwo agĩkĩra thaĩri
bill ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra atĩ rĩu mbeca nĩ ciatambũrũkio kana nĩ ciarekererio kũrĩa thĩinĩ wa county, na tũrakĩrwo atĩ counties will receive an additional 46 billion thĩinĩ wa mwaka wa thirikari wa 2023-2024 na ndeto ĩno yothe ĩrakĩhanĩkire mũthenya wa ira. Governors nĩ makoretwo makĩrega mũno makĩria na magathiĩ nginya kũrĩa ona nĩ mathiĩte igoti-inĩ nĩ marakorirwo magĩkĩiguithania na thirikari na rĩu nĩ magũkorwo makĩnengererio mbeca icio. Twerwo wiki igĩrĩ thiru nĩ merĩga gũkorwo makĩnengererio birioni 31 na nĩ magũkorwo makĩamũkĩra mbeca ta icio very soon. Na nĩ ndakwĩrĩte last time atĩrĩrĩ, maũndũ ma devolution tũtirĩ twarĩkia. Ona akorwo nĩ tweyoire katiba ya 2010 rĩ, gwĩ services kana functions mawĩra matarĩ maima kwĩ national government nĩgetha mathiĩ gwĩ county government, na haha nĩ supportaga county government to kĩrĩa gĩatũmire tũkagĩa na devolved units tũgĩthiĩ nginya kũrĩa ward nĩgetha wanji kũrĩa akorwo nĩ services hau arĩ. Tũtigage ithuothe gũkaga gũkũ Nairobi kana gũteng'eraga kwĩ national government nĩgetha twĩkĩrĩrwo karabati harĩa haitũ. Counties nĩcio iteithĩtie. By the way, ũngĩcoka matũũra-inĩ thaa ici na no tũgwete matũũra maigana ũna, ũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ kana kũrĩa kwanyu mũkũrũ wa Nyagathanga, wathiĩ na haha Thũbiri thutha wa Kĩnamba ũgakora bũrũri nĩ ũkũrĩte mũno tondũ devolved government nĩ yekire atĩa, nĩ yagĩire kuo. Atĩ rĩu mbeca nĩ ciacokire macinani cia gũkũria macinani. Ũgakora bara nĩ irakwo, ũgakora thibitarĩ nĩ irakwo, ũgakora thukuru nĩ irakwo, ũgakora registries cia thirikari nĩ ithiĩte kũrĩa, Huduma Center rĩu ciĩ kila mahali. Na maũndũ maya nĩmo twendaga nĩgetha andũ matigage gũtinda magĩthiĩ national government gũthiĩ kwara raini na gũthiĩ kũhakana nĩgetha ũheo service. Rĩu rĩ kwĩ maũndũ bado matarĩ maikũrũka kũrĩa county-inĩ, na nĩmo maya ũrona magĩikũrũkio kahora kahora, na ĩno ti tafadhali, maũndũ mothe nĩ maikũrũkio. Ũhoro wa gũtũgaĩra mbeca kũrĩa macinani rĩ, ti ũhoro atĩ tũrauga atĩ nĩ favor. Aca ĩkĩrĩ gatiba-inĩ nĩ marore. Ũcio nĩ wĩra wa thirikari wa gũtwara services macinani. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tugaga haha nĩ rĩrĩ, nacio mbeca ici ciatwarwo rĩ, tondũ nĩ cigũgĩũka kũrĩa gwitũ rĩ, ihũthĩke wega. Na namba igĩrĩ, formula ya gũcigaya tũtũre tugaga ũguo, na haha tũtikauma one man one shilling. Kũrorwo population, this weighted formula rĩ, ikorwo population nĩyo ĩraoya gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene nĩgetha rĩrĩ, tondũ services tũraheana kũrĩ andũ, tũtiraheana kwĩ ng'ũndũ na na gĩkĩheanwo kwĩ ng'ombe rĩ, citikĩrorwo ng'ombe iria nyingĩ iheagwo kĩrĩa ona ng'ombe nyingĩ nĩ cirĩaga irio iria nyingĩ ĩtiguo, na irorwo ngoro nĩ mbũri ikĩrorwo mbũri iria nyingĩ. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, population rĩ ĩkorwo nĩyo ĩna weight ĩrĩa nene nĩgetha tũhingie kĩrĩa one man one shilling. No nacio cirorwo wega tondũ nĩ ndĩraigua kwĩ cirekĩrwo mĩhuko rĩ, ndikuga nĩku. Reke tũkiuma hau tũmũrĩke wa matangi nĩ tondũ kaunti ya Kiambu rĩ gwĩ kũndũ gwĩtagwo Matharau nĩ ĩrahũthĩra 150 million. Nonaga ta ũrĩa kwĩwĩteithie ti Kĩandutu na Matharau, koguo agĩtirwo Matharau nĩkĩ? Tondũ kwĩna mũtũrĩre ũtarĩ na dignity kwĩna Matharau. O ta ũrĩa wĩteithie he hĩndĩ ndoragia nĩkĩ gũthiaga acio ti andũ gũtinda makĩrũgama mũno. Former MCA akĩnjĩra atĩrĩrĩ he hĩndĩ kwaigagwo mũndũ stage na tondũ kwarĩ gĩthaka rĩ, we ũkerwo wĩteithie mĩito ya kwanyu. Nĩkĩo gwatuĩkire wĩteithie, ikanga rĩtiacukaga, akwĩraga rĩu nginyagia na hau wĩteithie. Aya ke tũkĩone Kiambu kana governor rĩu arauga atĩ nĩ arenda Thĩka ĩtuĩke, tondũ rĩu Kĩandutu na Matharau na cikĩrĩ na hau, ona wĩteithie rĩ ona hau ũrorete Thĩka, nĩ arenda Thĩka ĩtuĩke city. Na andũ a Thĩka mwĩharĩrie tondũ mwatuĩka city mũmenye gwĩ tũmaũndũ tũngĩ tũgũcenjia ta ũhoro wa mĩgũnda yanyu nĩ ũgũcenjia. No nĩ metĩkire metuo city nao ta Naikuru. Githĩ Naikuru ndatuĩkire city? Naikuru nĩ yatuĩkire city. Yatuĩka city maũndũ makĩritũha mamwe.
no mamwe munyaru turi mwera turi mwera na yago gutuika city kuri ona cost no kuri no na ko elevate mutuike municipality kuri ona thogora tondu tumigunda twanyuri ni twacio ona tumagoti ni twaingaingiha koguo ona mukiroraga haha gutuo city mumenye hena thogora none wa matangi ni arakiwa ni kuhuthira milioni 150 cia guthondeka slamu icio igiri nigetha thikerorwo na maitho mega ituike city na ni kwagiriire muno reke tuinekiririe to mahinda makwa ni mathira na ngathiti ya Daily Nation karatathi ka mbere irari horo wigie KRA at tax shocker for farmers na businesses andu monete ria matari mona ukinya na mwalimu ni tondu wa e-teams mara riu ona matiramenya ni ndu ici marauga ati ici cirari ni timu ici ni ndu riu no marero no nginya makome na e-teams na nigetha makorwo makiingirio thini wa mutatara wa igoti wa kuria igoti na ona utio kuri maretetera ati nigetha tweherie broker no nginya no ni atiriri murimi niwe mutageti no na kai ni aregete hena kaundu na nigetha tutaririe mutwiroreri uria kurathii ri anyite e-teams ni ndu urero atiriri kiria giothe urendia nigetha urihie uri urenderia ukaraise invoice na invoice ino uramereze through KRA ko KRA ni marimenyaga ngoro ni TOT yao igana ati maramenya tene ni tene ni maramenya na ndungirihwo utarutite rithiti ya e-teams ni ta uria ITR ihuthikaga mwena wa VAT nigetha oneane invoice ina VAT ri wirago no muhaka urute ki ITR riu haha ugithi kwendia ikorofia riaku kana iria riaku kana ukiendia kahua kana macani ginya kinyuthi ginya saluni ginya beauty parlor nigetha urihie customer waku ri uraingira application ine ya KRA kwina maita meri he iria main iria i haria e-citizen na hena ka application karoka ginya thimu ino twitaga tururu he star 2 something urahihinya nigetha uraise invoice ina e-teams nigetha uhote kurihwo uguo ni kuga atiriri mundu wothe nigetha arihwo na arihanie kuma mweri 31 mweri wa 3 mwaka uyu turi uribataraga invoice yake ya e-teams mbere-ini harare na exemption ati mundu wina sales cia below 5 million ndarabatarite gukorwo e-teams no riu kaundu kau ni kareheririo na karatuika riu kuma 31st of March o mundu wothe no muhaka ingire e-teams kana ni kigwa urendia hapana we kana ni matunda urendia no muhaka invoice yaku ikorwo na e-teams ikorwo ina serial number ya e-teams na ikorwo igerete KRA uguo ni kuga riu uhuthiri wa TOT no uhuthiri na orogoti wa VAT riu no wacoka kuria macinani koguo nginya wewe makanika nigetha urihie mundu no nginya uko wikiria uria mura koguo kawaya umenye kawaya riu nituroka uria ba gutuonia nitukite uria ba gutuonia e-teams na riu no ndakwira ye available e-citizen andu aria mena internet na we utari na internet kuria macinani ri iho gatururu-ini gaku macinani uti turamitikira niregetwo by the way keto ni thirikari egwika kana kuhuthira githuri tondu riu andu mararegire kuingiria thira mutaratara-ini uyu no we waigua marugire matigwikira kiana makionaga tuhuthire kiugo kihuthagirwo ri we waigua Zakayo ri urona te kuhuthira githuri kana ta te kuhuthira Zakayo yaga nginya iria te kwagirwo ni kuoya thirikari gireti itu thirikari ni itu nigetha tumi sustain ri the standard iraria uhoro wigie igutha ni tondu aria twakorwo tukiaria uhoro wao turani twakoria gwa KRA ikari uhoro wigie marigitari na hada rugongo iraria uhoro wigie Mount Kenya ri kwina miario irathie na mbere muthenya gwithwa kwirwo ni akuhe wira wa AU kana tathika namba igiri ndirona riu andu ni mambirie gukorwo makivanga na tondu korona gatari handshake karoka kahora tondu mundu gwitorera Odinga no nginya akieherere no riu areherera akorwo akireplacewo no Kalonzo niwe uroneka ta gukorwo ari muhari-ini wa mbere gukorwo akiyukia no niguo arenda no na kuri andu muno akirima maraigua mundu uria munini wa Raila Odinga
ne wagirwo korwa kenengerwo gite kia opposition na kile kirathondekwo Martha Karua. Okay, nyambe ngwire maundu meri. Kwina reorganization kuri andu mathuragwo ni undu wa Raila, na kuri andu ona Mount Kenya mathuragwo ni undu wa kumenithia Raila. Riu ri handshake yekirwo tene ni ndakwirira haria Mombasa. Koguo handshake already ni njikana nikio mawira marethanirwo na nikio raigua Raila ni egwetherwo wira ona korwo ndikiwe kana ni thaha arateo na kuri andu ake mekuheo wira. Koguo ungirora riu mwena wa ODM ni makirite riu ni mara support programs cia thirikari na kwina uhotekeku tukorwo Mount Kenya turaingirio kamunanda ke no cionkaga ci nyingi cigathii kiingirage emwe uria karakundera kahana cuba aria mutwe-ini tuthii tukiingira omwe kwa omwe na hindi no turaingira ri tutire kiama gitu kagui gaitu karia keragwo kaihita. Number 2 tutire 27 kana no ithue tukakorwo twi deputy na number 3 ona kuria kwa Azimio ri ona deputy witu ri twiragwo ndari kura na noma ndakirehire kura to Karozo ni arehire kura nyingaingi koguo tohota gwikora riu ithue twi weru-ini na ni ho riu turagia andu atiriri ruriri kei tucokanirire tugie na kagui gaitu kaihita nigetha gugithi kuhitwo ri tutikana heo mahungu tutikana mahutugio niki yaku yanyita ona ithue tugakire ya hutira na guoko tukaingira thini wa negotiation tukiuga uria turauga kabisa na haha niho twateirwo thaha na ni wonete andu ni manjitie kwaria ni nyonete andu ni manjitie kwaria makiugaga atiriri kuria kwa UDA na ni ukuria mheshimiwa to ni guka ni augaga kiama ri kia UDA ri twatigeire marara ekiuria kwenda nakio niwe ukoragwo ekire Cleopas manu ahairwo kiria kiari na mundu gwitwo Maina Veronica no ngeigua kwanjiriria inegene ri ukamenya kwina thina haya riu na ithue Mount Kenya ri bado no kurwa turarwa urona kwi andu me murengo uyu marahura uria kwi andu ndui mundu wanyue munene sige kuhitirio kabi twahota gukana kinya handu ona tondu tugaga uhoro wa Gachagua tumuvatare na tuthi tumwethe tondu tha ici ri niwe senior most thiini wa thirika tuinuke ni undu wa poli ndaka tuinukie kia hinya ni sawa turime gukumia na ni poli ni wega ni undu wa gutuhe mahinda mau atuhe atithuoge muno guku no turikire o kaundu tungitetera Wanjiku koguo asante sana na timu iyo behind the cameras inyuothe mwamukire ngatho citu. Thank you. Radio tacokia ngatho ni tondu wa kuguka ni tondu no tuteithagia nondu taru mundu akiumagara riu ni athie no menyo mwero ni amenyo ria maundu maregariura. Asante tumana kijana wa mwalimu kuma kuria Nairobi ni kwethagira mbeca kuria gikira ni kuo mucie na akiri mundu wa kundu kuingi mwethe nigetha muteithanie maundu ma KRA utio githumbuka wi wiki. Aya ndrenda no nsizi ya bewerere mwaro nigetha kunengereria mbeca kuhitukira M-Pesa paybill number andika ni namba ya 1371